maundu maria makoragwo mere mundu akoneka ta atiganeirio ni hari hindi mundu akinyaga akona ta ari weru-ini akarigwo angiruta atia weru-ini uria mundu arigagwo maundu mamuritohera oguo ri angirora nako no tukagia na umireru ati maundu mothe ni mahanikaga na nikio turero ni kiumia gia gikeno kiumia kiria muhonokia akororete guciarwo na koguo ni ugukorwo ukiuma weru-ini ucio waku ona ihenya wakorwo na gikeno kiu thiini wa ngoro yaku na wakorwo wina witikio cio na nikio muthenya wa mothe tugikungura igongona ria mitha twiguku kanitha-ini uyu mbere twambe tunyitwo geni niguo tumenye guku niku twi parish iriku kanitha cigana na guku hi muri miaki igana. Maretwa ni George Mushero wadisho thoma ho kanitha wa Miguta twi thiini wa kanitha wa Holy Spirit Miguta Catholic Church na twi miaki 16 na twi na makanitha thiini wa parish na makanitha mugwanja ni turarika andu othe tunyitane na ithuothe muthenya wa turareheirwo ni inoro tugikugwira mitha ya muthenya wa umuthi thiini wa kanitha wa Holy Spirit Miguta andu othe magigwe me welcome na tukene na tucanjamuke tuine tatutakaina. Thank you very much. Ni thank you muno ni twakenyitwo geni thiini wa kanitha uyu wa the Holy Spirit guku ni Miguta na ni kuri na andu aingi muno muthenya wa mothe ni kiumia kina mihango mingi muno ni kiumia kina magongona maingi muno ni kuri na kiumia kiria andu aingi maraigwa mari weru-ini mutukanire na weru wina nduma na weru wina urugari muingi muno makiria ni kuri na family aingi muno matigitwo ni endwa ao na njira ya mwanya tukaririkana family ya Fidelis Wang'ang'a ni muthomi wa mohoro Inoro FM ni atigitwo ni father Inoro na kogo tukamba kumendikithiria magie na thayo mahinda-ini maya matigitwo ni father Inoro ni hari na family ingi nayo raigwa weru-ini wina urugari na muhio muno ni family ya muthuri tutungataga nake kanitha-ini wa St Anne kuria muthure family ya Francis Nagi wa Gacunga acio nao ni matigitwo ni muthuri ucio na koguo ni mareigwo nao ta moretwo ni hinya na kiumia kia muthenya wa umuthi hamwe nacio na family iria ingi ciothe itigitwo ni endwa ao family iria mari mathibitari-ini endwa ao ageria kumarutumberia na kugeria niguo mahone macokanirire hamwe ni kuri na family ya aria akuru othe aria matangihota guka thiini wa kana matangihota guthii kanitha-ini ciao gutungata hamwe na ithui othe tukamendekithiria kuhona kwa na ihenya tukendekithiria ria kuru kugio ni thayo na tukendekithiria ria mehereirwo ni endwa ao kugio ni hinya wa ngoro na nikio muthenya wa muthi igongona-ini riria mitha tugitongorio ni athuri othe na aria me kanitha-ini uyu wa Holy Spirit Miguta tukauga tumunyite ogeni na riu tondrona wacikwe hari ogwe na kwaya ikirite nguo mari smart muno atumia thaka muno njirirwo gwitagwo Miguta ati ni kuri marigo tondu kuriganitie na kundu gwitagwo mitahato rekei tuingire imwe kwa imwe thiini wa igongona itheru ria mitha.
Thayo na wega wa Kristo roka agendi a mwihoko hamwe mahoya-ini igongona rĩo muthi rĩratungatwo nĩ ciama ciothe cia kanitha tutongoretio nĩ athuri aitũ a CMA na tũrahoera bũrũri witũ ũgĩe na thayũ ũrũmwe Ngai atwehererie ungumania na atuhe kĩmera kĩa mbura. Tũracoka tukahoya Ngai tukahoera abatĩrĩ aitũ ona hamwe na atongoria aitũ a kanitha Ngai amamenyerere. Tũracoka tukahoera mĩciĩ itũ tugie na thayũ mĩciĩ-inĩ itũ na Ngai atuhe indo iria tubatarĩtio nĩcio thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tukomanete haha na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na rwendo rwa Ngai Ithe onayo ngwatanĩro ya Muoyo Mũtheru ciroikana na inyuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe agendi a mwĩhoko. Ndĩmwamũkĩre thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Igongona rĩrĩ tũraruta twĩ thĩinĩ wa kiumia gĩa ithatũ, kiumia kĩa rĩũkĩro, kiumia gĩa gĩkeno. Na kwoguo tũracokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũrĩa tũhete tũke tũthikĩrĩrie agĩtwarĩria tũke atũtare na njĩra ya mwanya na arĩa othe matwĩrĩte tũmaririkane thĩinĩ wa igongona rĩrĩ tũrehe mathaithana na makaya maitũ mbere ya Ngai. Nĩ tũrĩ na amwe arĩa aitũ matahotaga gũthiĩ thĩinĩ wa kanitha nĩ ũndũ wa mathĩna ma mĩĩrĩ. Tũthiĩ na mbere kũmahoera ona mũno makĩria athikĩrĩria aitũ arĩa maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Tũtanathiĩ na mbere na igongona rĩrĩ ya Kristo aratakwa twĩtĩkĩre tũrĩ ehia na nĩ tũrabatara tha cia Ngai. Tũkire tũhere mahĩtia maitũ na nĩgetha tũkorwo tũrĩ agĩrĩru a kũrutĩra Ngai igongona ikaru. Nĩ ngumbũrĩra Ngai Ithe kĩhoti yothe na inyuĩ andũ aitũ tondũ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka ona gũtĩra. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Kwoguo nĩ ngũthaitha mũkeni Maria thengi hingo ciothe araika na atheru othe na inyuĩ andũ aitũ mũhoere Mwathani Ngai witũ. Ngai kĩhoti yothe atũiguĩre tha atuohere mahĩtia maitũ na atũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.
tuhoe. We Ngai o we utucoke ithuĩ kĩrĩndĩ gĩaku, twetereire na wĩtĩkia thigũkũ ya iciarĩro rĩa Mwathani. Nĩ twakũhoya ũtũhotithie gũkinya gĩkeno-inĩ kĩu kĩa ũhonokio witũ, na tũkũngũagĩre thigũkũ ĩyo hĩndĩ ciothe na gĩkeno kĩnene na wĩtigĩri waku mũingĩ. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe na muo mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Lumere mahua ma lolo pero keike mono lokene gikeno loke inaga nyimbo naruo nerokaheo riri ota Lebanon ona rwagire wega rutwike ota Kameri na Sabaron na kuone gukona riri wa Mwathani ona kuone unene wa Ngai witũ wa uria ekagirwo
atiriri andu aria magite hinya moko-ri mekire hinya, ona aria maregerete maru mutume mehande o wega. Aria mari na guoya ngoro merei atiri wiyumiririe mutige gwitigira atiri Ngai wanyu agoka na uhoro wa kurihaniria. We Ngai agerane ngero iringaine na uria gwikitwo. Niwe ugoka amuhonokie hindi iyo maitho ma atumumu ni makahingurwo, onamo matuma aria mataiguaga ni magakunurwo. Hindi iyo mundu uria uthuaga agacimbicaga ota thwariga, onaruo rurimi rwa uria utahotaga kwaria ni kuina rukaina. Nakuo kou ni gukagia njira njarie ya gitwari o ya barabara, nayo itagwo uu njira iria nyamure. Indi aria matari atheru matikamigera, nao aria makamigera arakoragwo hakuhi nao. Tondu ucio ona aria akigu matikamihitia. Nao andu a Mwathani aria makuritwo makahundurwo makinye Sioni makiinaga, magatura makenete ta mekiritwo thumbi ya gikeno gitagathira. Ni gikeno makona na macanjamuke ngoro, na kio kieha ona musayo ni ikora piu. Ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gucokerwo. Icokia. Mwathani uka utuhonokie. Mwathani uka utuhonokie. Mwathani
tũmagia mwathani egũtũrathamakaga tene na tene Ngai waku we Sioni egũtũrathamakaga nginya njiarwa na njiarwa mwathani ũka Githomo kĩa igĩrĩ gũthoma marũa ma mũthure Jakubu. Ariũ a ithe witũ, kiragĩrĩriai o nginya rĩrĩa Mwathani agoka. Tarorai ũrĩa mũrĩmi etagĩrĩra irio ciumaga thĩ, o iria irĩ bata, ategũcithethũkĩra o nginya ikoirĩrwo nĩ mbura ya mbere, ona ĩrĩa ya kũrigĩrĩria, ona inyuĩ kiragĩrĩriai na mwĩkindĩre ngoro-inĩ cianyu, amu Mwathani akirie gũka. Ariũ a ithe witũ, tigagai gũtetania nigetha mũtigacirithio. Atĩrĩrĩ, mũtui cira nĩ arũngie mũromo-inĩ. Ariũ a ithe witũ, gwatai ũhoro wa maũndũ marĩa anabii makerwo, arĩa maragia rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Ũhoro ũcio ũtuĩke kĩonereria kĩanyu ũhoro-inĩ wa kũnyarirĩka na wa gũkirĩrĩria. Ciugo cia Mwathani. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩngwanĩrĩra ũhoro mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo. Hĩndĩ ĩyo Joni arĩ korokoro-inĩ aigua ũhoro wa maũndũ marĩa Kristo ekaga, akĩmũrekeria arutwo ake makamũrie atĩrĩrĩ,
we niwe uria uguka kana tweterere ungi? Nake Yesu akimacokeria akimera atiriri, withierei mukere John uhoro wa maundu maria moiguaga na maria muonaga, ati atumumu ni macokete kuona, na aria mathuaga magacoka gwitwara wega, na aria mari mamangu makahonio magathera, na aria mataiguaga magacoka kuigua, na aria makuite makariukio, na aria atheni makahunjirio uhoro uria mwega. Na gukenari ni uria utonaga undu wa kumuhingithia ni undu wakwa. Nao mathieri, Yesu ageitika kwaria uhoro wa John, akiuria kirindi kiria kiariho atiriri, moimagarire mugithie weru-ini mukerorere ki? Anga ni kamurangi kainainagio ni ruhuho? No riri moimagarire mugithie kuona ki? Hihi ni mundu wehumbite nguo horo? Atiriri, aria mehumbaga nguo horo maikaraga nyumba-ini cia athamaki. No riri moimagarire mugithie ni undu ki? Ni kuona munabii? Ĩni, na ngũmwĩra atiri, ona ni uria ukirite muno munabii. Ucio niwe uhoro uyu wandikitwo ni undu wake u atiriri, ningatuma murekio wakwa athie mbere yaku, uria uguthondekera njira mbere yaku. Ngũmwĩra atiri nama, ati kuri aria manaciarwo ni andu anja, gutire kwagia munene kuri John Mubatithania. No riri uria wi munyinyi uthamaki-ini wa iguru ni munene kuri we. Ejere ya Mwathani. John uria Mubatithanio igaga keng'aratua kĩrũngaria nĩ njĩra ciake, mũgambo wa mũndũ kwanĩrĩra werũ-inĩ ni werire itondũ thamaki wa igũrũ enyerekagia ta Elija rũgaria nĩ njĩra ciake, mũgambo wa mũndũ kwanĩrĩra werũ-inĩ ũkoiga, werire itondũ wa ũthamaki wa Ngai nĩ mwega. Agendia mwĩhoko, geithiai ũguo mũrĩega, mũrĩ okuo, uhoro wanyu heo cionge high five mwire umuthi ni muthenya wa gikeno. Wacha kununa hapa. God is good. Usitununie hapa. Leo ni siku ya furaha. Na Jumapili hii basi tumeakisha mshumaa. Twakia mshumaa uretwo gaudete. Mshumaa wa gike. Riu tiretwo ria githungu kana ria githweri, no ni ritwa ria Kilatini. Riugaga rejoice. Kuwa na furaha. Na koguo tukoretwo na ciumenya na tugakia mishumaa, na thiini wa kanitha igatuhe ihinda riega muno, ihinda ria gukorwo tukihariria wega, na iguru ya gucenjia na igacenjia indo iria twikagira kana the vestment, na nigetha na mundu uria utaramenya ura kurathi wega aticio ne hena kaundu wacenjetie, na nikio tutari na kinyo kumio to twetarire mweri 24 uria tugathererikio kumio guku thi yothe igua ria kuigua, tondu ugakorwo nikio twetereire tukunaire hamu, twina hamu na kana twina kaundu kau. Na koguo na njira ya mwanya tugakorwo na ihinda ria wihariria, na ni kwihariria turehariria uria tugukungwira mambura macio meguka. Na koguo na njira ya mwanya o turia na ithuĩ maita maingĩ twiharagiria thiini wa uturo witu
kanitha igatuhe ciumia 4 cia wihariria, igatuthagathagira kinya mathomo maria mararia uhoro wa wihariria, na nitha tugatigakorwo ta andu matehariirie, tutigakorwo o uguo. Na kuo no mwaka twiharirie wega biu, tugaga ati ona twaga kwihariria Kristo no agoka. Ona waga kwihariria ciumia 4 tutikugiria Kristo aciarwo, no eguciarwo. No nĩ wega o mundu agakira hake akeyuria ndirehariria atia ni undu wa ciumia ici, ni undu wa Kristo ucio uguka. Ni ndirehariria wega. Kristo ni okaga na ni eguciarwo ringi rita ria mbere, na tugaga ni agoka ringi riria agoka gucirithia, na ni okaga o hindi riria turakungura igongona ria mitha, niwe muruti igongona. Riria turamukiraga na aroka thiini wa aritari akagarura mugate na ndibei igatuika mwiri na thakame yake. Ni okaga thiini wa kiugo giake, ni turi mukuaga tukithie na mucii. Na koguo ni ihinda ria kwihariria. O toria mundu uria wakaga nyumba, aria makithitie nyumba na aria mena rentals, Ngai ni mwega. Okorwo nduri no ukagia, nditiguo twina mwihoko. O toria akaga nyumba ciake, akaiga nyumba yake, ni ako nyumba yake arihagia ringi 5,000 singo. Ngai ni mwega. Iwe ngi ni riku waima singo te bed sitter, waima bed sitter. Agiwa bed sitter ni 5,000, ararihagia 5,000, ni arihia ni acenjia riu ni 10,000. Ogwika atia? Ngai ni mwega. Ugika atia? Either maundu ni meri, urihe mbia icio kana wethe nyumba ya rika riaku. Ngai ni mwega. Ama utafute nyumba ya ile pesa uko nayo. Ni maundu meri. Koguo na Kristo nake noguo turaiu ati kana ni twage kwihariria, either tukopare tukorwo twihariria kana twage kwihariria, Kristo no eguciarwo. Na koguo na njira ya mwanya ni hinda riega. O toria thaici twetereire twetagirira mugeni, riria wetagirira mugeni uria uroka gwaku kana ringi wina mugeni, he uria wiharagiria, ugatheria compound yaku igakorwo itheru, ukagurira twana twaku nguo, ukahariria kiria kuria. Ngai ni mwega. Ukahariria wega. Kuguo ona tutambaya ringi ona ni ugwetha uthie thoko na ihenya ni undu wa mugeni ucio uroka, ukihariria wega muno. Uguo twiharagiria. Okorwo ni muthuri agetha kaburi ni undu wa gwika atia? Ni undu wa guthinjira ageni kana nguku kuringana uria ageni mahana. Okorwo ni mutumia agetha mutumia ungi neighbor akamurugithia mukimo. Ngai ni mwega. Akamurugithia cabaci ni undu wa ageni acio maroka, ndakenda gukorwo akimonia akahoya indo tene, to indo citihoyagwo ninge mugeni akinya tithi muhoere thaburia ni uconoka. Ukehariria wega. O toria twiharagiria maundu-ini macio ri na njira ya mwanya, tukehariria maundu macio mothe, ugathagathaga maitu my mom ingimwira ati ni ndirathie muci mande ni ahuragira ni roka ere mwanjira ona ndinendia iria, ukakwendia iria tondu hena mundu wetereire na nigetha arugirwo gacai kega kamata. Ngai ni mwega. Tugo mugeni ni rui. O toria twithagathaga maundu macio mothe ri, uguo noguo Kristo arenda. Na muno makiria ona andu aria kinya family iria itaranagiria. Ngai ni mwega. Family mutumia na muthuri matiraraniria, no riria kwerwo kwina mugeni no mwaka maranirie, maikare thi mamenye uria mugeni ucio egutugwo. Angikorwo uguo twiharagiria kinya tukambia kwaraniria, tutekwaranagiria ni undu wa mugeni ucio, mundu ucio racera ri inake Kristo, tondu riu ni aroka ri turihariria na njira iriku? He micie itaraiguana na he micie itananagiria, to muthenya wa muthe turakugura muthenya wa muci uyu witu wa guku center micie itu. Kristo uyu roka guciarwo egukora ona mutekwaraniria, na ni murari na mugeni hindi ingi na muraranira murabanga, ukera mutumia waku ke mbia ici uthii ugure kiria turebatara ni undu wa mugeni ucio. Kristo arataitu muthenya wa muthe twikungura kiumia giki ya gatatu, ndarabatara irio njega,
ndarabatara njahi na kamande, Ngai nĩ mwega. Ndarabatara gacai kega, arabatara tu umuhe ngoro yaku. Arabatara gakoro kega, gakoro gatheru, niguo arabatara muthenya wa umuthi. Arabatara tu tucenjie ũtũũro witũ, tucenjie mĩtugo itũ, tucenjie mĩikarĩre itũ, tukorwo tũrĩ andũ a kũrehe rwendo, tukorwo tũrĩ andũ a kũrehe ngwatanĩro njega thĩinĩ wa mũciĩ witũ. Na koguo rĩ, muthenya wa umuthi twĩ thĩinĩ wa muthenya ũyũ, kiumia gĩa gĩkeno rĩ, nĩkĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa tũrahinyĩrĩrĩka, hĩndĩ ya maũndũ mathire igũrũ rĩa maybe the cost of living, hĩndĩ ĩrĩa twĩ na arwaru thĩinĩ wa nyũmba citũ, tũremereirwo kinya nĩ mbiru cia thibitarĩ, SHA na andũ ciothe tukona kũmweitĩra irathi na mbere nĩ irakwama. Maũndũ macio mothe rĩ, health issues thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, ndawa ciũia mĩhuko, tukona ona rĩngĩ ona thĩinĩ wa mĩciĩ the jobless, andũ a ciana citũ itina mawĩra na ithomete itina mawĩra, mĩciĩ itũ nĩ thũkanĩte, ciana citũ igatũtirika, imwe ikorera ndawa-inĩ, imwe ikorera bangi-inĩ, na iria ingĩ ikorera macohi-inĩ. Turakena nĩ ũndũ wa kĩ? Why should you have this day? Kristo na njĩra ya mwanya tũrathiĩ na mbere kũigua thĩinĩ wa mathomo maitũ, tũkenererũke, tũkene, tondũ maũndũ macio mothe no ma ihinda inini. Kristo nĩ aroka, na muthenya wa ũmũthĩ nĩ kũcamithio gĩkeno kĩrĩa tũgakorwo nakĩo mweri 24 na mweri 25 na ihinda rĩu rĩa Christmas. Koguo nĩ gũcamithio tũracamithio atĩ mũthamaki ũrĩa ũroka nĩ ararehe maũndũ mega. Nakĩo twathikĩrĩria thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere atĩ werũ ona kũndũ kũrĩa kwagĩte andũ rĩ, nĩ gũgakena, ona ruo rũng'ũrĩ ona no rũgakena, na nĩ rũkamera mahũa na nyeki, ti itherũ nĩ rũkagĩa rũtuĩke kĩro, rũgĩe na kĩro kĩingĩ mũno, rũkene gĩkeno na nyĩmbo cinwo, naruo nĩ rũkaheo riri ta wa Lebanoni. Iguai mwĩhoko. Maũndũ macio mothe maratwĩra ũhoro wa gĩkeno. Ũrĩa ũroka mũthamaki wa gĩkeno nĩ ekũrehe gĩkeno, no ũkorwo wĩ thĩinĩ wa werũ-inĩ wa ũtũũro waku, thĩinĩ wa ndwari yaku ĩyo nĩ werũ-inĩ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa kana he wĩhio ũremagwo gũtiga, ũcio nĩ werũ. Maũndũ macio makũritũhĩire mothe twererwo no gwa kahinda kanini. Maũndũ macio mothe kũgĩe kwĩna nduma thĩinĩ wa ũtũũro waku, ũragera maũndũ maritũ ũtaramenya mũico nĩrĩ, gĩa na mwĩhoko, gĩa na gĩkeno. Mũthamaki witũ nĩ aroka, na ũcio nĩwe mwene ũtũũro witũ, na nĩ ũratwĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩa kerĩ twĩyũmĩrĩrie, tũgĩe na hinya. Ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere gũtwarĩria, arathiĩ na mbere gũtũhe gĩkeno thĩinĩ wa gĩthomo kĩa Injili, agatũhe gĩkeno atĩ arĩa atumumu nĩ mageka atĩa, ĩcio nje gĩkeno no ũtangĩkena ahonetio. Gĩkeno nĩkĩo Kristo araria ũhoro wakĩo. Mathomo maitũ mothe mararia ũhoro wa gĩkeno, nake mũndũ gwĩtwo Paulo agathiĩ na mbere gũtwĩra tũgĩe, mũndũ gwĩtwo Jakubu agathiĩ na mbere gũtwĩra tũthiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria. No maũndũ macio mothe tũragerera tũrĩa ndĩmwĩraga yote ni kwa muda, sio ya milele, ti ũndũ wa gũtũũra. Na koguo tũrathiĩ na mbere kũigua thĩinĩ wa gĩthomo kĩu kĩa mbere rĩ, ciana cia Isiraeli cirĩkĩtie gũtwarwo Babyloni, inya marĩkĩte mũno thĩinĩ wa Jerusalemu gĩikaro kĩao rĩ, hekaru ĩkĩmomorwo, ciana cia family imwe cigĩthiĩ, kana ciana iria nini kana andũ anini magĩtahwo kũrĩa Babyloni nĩ Nebukadnezar, magĩtwarwo kũrĩa marutithagio mawĩra maritũ, mĩciĩ ĩgĩthũka tondũ mũthuri nĩ atigithũkanio na mũtumia, magĩthiĩ gũtwarwo ũkombo-inĩ makĩrutithio mawĩra maritũ. Matiarĩ na gĩkeno. Arĩa nao matigirwo Jerusalemu nĩ andũ akũrũ, cũcũ, guka na ciana nini, acio nĩo matigwo. Family ici ikagĩa na kĩeha tondũ citiũĩ kana nĩ igacokanĩrwo na ciana ciao iria ciatahirwo. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ
Mundu gwitwo Isaia aroka kumahe mwihoko ati mutikamake, Ngai wanyu ni eguka weru-ini kuria gutari na kuria kumagarite. Ndungi imagine ati no gukure mahua na miti miruru wega muno. Ucio ni mwihoko munene muno. Akristo aratakwa tuthi na mbere kwiyumiriria, tugie na mwihoko. Andika ritwa mwihoko thiini wa githithini giaku. Hingo ciothe ugithi na njira kuhihuria na kuga rucio ni gukagira gukira umuthi. Naguo niguo turathi na mbere kuigua. Situation iyo winayo muthenya wa umuthi tiguo gukahana rucio. Na koguo turathi na mbere kuigua maundu maria mothe makahanika, maundu mega muno, riri uria ugoka. Riri ucio niguo turathi na mbere kwirirwo. Turathi na mbere kuigua mundu gwitwo Isaia agethi na mbere kurehe ndumiriri iyo. Na koguo ona maundu ona tukigerera maundu mahana, tukigerera nduma ihana ta yaki kugia na mwihoko. Na nikio muthenya wa umuthi ona thiini wa githomo gitu kia injiri turaigua horo wa John aturite anirire, na riu umuthi twero thiini wa korokoro-ini. Niki areka korokoro-ini ni munyite thiini wa korokoro-ini. Ndari arathi na mbere kuhe andu mwihoko. Arathi na mbere kuga atiriri na agatuma arutwo ake tathiei ndiramwituma muthie murie. Kristo ni arikitie gukinya na riu aramatuma mathi murie kana niwe uguka kana tweterere ungi. We niwe uria uguka. Ni anyititwo korokoro-ini ahunjitie ndumiriri yake, ritigana niwe wamutumite athie akahunjie na akanirire athondeke njira ciake. Andu mathondeke njira ciake. Thondeka ing'aratua ciake uria aigaga muthenya wa kiumia. Rungaria njira ciake cia mwathani kuria guikurukiriru gwike atia kwambatirio na kwaraganio. Mehariria maria twagirwo gukorwo twinamo thiini wa ihinda riri. John akoretwo akiaria uhoro wa akaiga nie ndi mugambo wa mundu ugwika atia. Nie ndirabatara irio cianyu kabagara na andu ciothe. Nie irio ciakwa ni uki na andu uki naki tena njuki na ngigi. Icio ni irio ciakwa. Nie iria cianyu. Nie ndirabatara uteithio wanyu. Nie ndirenda tu mucenjie njira cianyu. Ndirenda tu mugaruruke. Kuku na irima, kirima kia uiru, kirima kia fitina, kirima gia guthianira ciaraganio. Uguo niguo aroiga. Nio ndumiriri. The change that you want. Transformation. Inner transformation. Gucenjia na kuu thiini. Tugucenjia kwa niguo to no tuwikire nguo njeru. CW ni makigemete wega hari ai. Kwa ni makigemete wega ai. Athuri nao ni ai. Ti horo wa gucenjia na iguru. Nina kuu thiini muno makiria. Heanaga muhiano ndi munini muno thiini wa itura ria gwitu. Ndere ukihi kinini. Twathi na kuu tauni ya haitu na hau gakoya Ngai mwega. Na koguo athuri eri ana hau haitu makiingira handu handikitwo wine and spirit Ngai mwega. Hau hendagio iria kana mai makiingira na ria maingirire handu hau. Athuri acio eri thutha wa mathaa meri makiuma matiahotaga guthie. Ngirigwa atiriri kai mahurwo nu kinya maru mao ri mambia kuhingicana. Kuu no gukorwo marahurwo maru na tito matirahota guthie makiinaga turwimbo. Thutha wa mathaa meri muthuri ucio he kindu aheo acenjia kinya mwario. Nie nduraga kanitha-ini miaka 10 ni ucenjagia miaka 5 miaka 7 miaka 40 uturite kanitha-ini ni ri wacenjia. That is invitation today. Ucenjia. Uguo niguo Kristo arathi na mbere gutwira uhoro wa gucenjia. Na ike mundu gwitwo John aroria atiriri thiini wa thie ati aratuma arutwo ake akamarekia akamoria tathii mumurie we niwe uria uguka kana tweterere ungi. Niki John oria Yesu uguo. Ririkana John ni simanirie na Yesu hinde ya Maria acereire Elizabeth. Kana gagituha na makiaraniria. You are my forerunner. Ni uthi guthondekera njira. John uyu ri macemania na Yesu
thĩinĩ wa ũbatitho akĩmũbatithia thĩinĩ wa rũĩ rwa Karĩmĩnũ nĩguo rũĩ rwa Jordan na mũbatithia John ningĩ nĩwe ũyũ akĩaria rĩ thĩinĩ wa John 1:29 mena arutwo ake Yesu Kristo akaimĩra akaiga atĩ onei gatũrũme ka Ngai ũrĩa nĩwe ndĩmwe thiĩ kũrĩ we nĩkĩ rĩu ningĩ John arathi na mbere oria atũma arutwo ake kwĩ Yesu mamũrie kana nĩwe Ngai nĩ mwega gĩtũmi nĩ gĩkĩ John eciragia na mũthenya wa kiumia twaiguire atĩ ũcio roka araiga atĩ egũka kũmunyania mĩri na mĩtĩ amĩcine nĩ egũka kũmũnina egũka kũnina arĩa ehia egũka andũ arĩa aremi amanine arute mwaki mathire aigua atĩrĩrĩ Yesu nĩoka na nĩ kũhunjia arahunjia ũhoro mwega atĩ atumumu nĩ mekuona itaigua nĩ cigwĩka atĩ akaigua ningĩ mararĩanĩra na andũ arĩa ehia akarigwo atĩrĩrĩ ai ũcio tiwe ndietagĩrĩra egũka ahane ũguo na kuo nĩkĩo kĩahĩngĩca John na ũguo nĩguo warĩ ona Ayahudi meciragia atĩ Kristo oka nĩ kũnina akanina arĩa ehia arĩa maruta maũndũ ma ũmaraya nĩguo meragwo nĩguo kwĩragwo nĩguo Ayahudi maigaga etia mbia cia igoti acio oka nĩ kũmanina Yesu nĩoka ambia kũmeta marĩanĩre athikinya nyũmba ciao na nĩkĩo Kristo oka ahĩngĩca andũ aya Kristo oka metereire atĩ egũka kũrũmĩrĩra kũhingia kana kũrehe mawatho merũ arehe wendo akuhĩrĩrio maigaga Kristo aroka na nĩkĩo John nĩkĩo matũmire John thiĩ mũmũrie kana nĩwe ũgũka kana tweterere ũngĩ na koguo na njĩra ya mwanya ũndũ ũngĩ tũraigua thĩinĩ wa gĩthomo kĩu kĩa injili John nĩkĩ atũma arutwo John akoretwo ĩndĩ aragĩria arutwo thĩinĩ wa John 1:29 onei gatũrũme ka Ngai akĩra arutwo thiĩ kũrĩ Yesu niĩ ti ni Yesu ũrĩa nĩwe ndarĩtie ũhoro wake itaigana kũinamĩrĩra njohore iratũ cia ndigi ciake ũrĩa nĩwe ndaririe ũhoro wake thiĩ kũrĩ we na magĩthiĩ wĩra wa John warĩ wa kuonania Kristo wĩra wa John warĩ wa handing offer ũguo nĩ kuuga atĩ na Gĩkũyũ kũneanĩrĩria na koguo rĩ atigĩtwo na arutwo aya maima nao aya atũma na koguo tondũ wĩra wake nĩona nĩ wathira rĩ nĩ kũmaneanĩrĩria riũ aramaneanĩrĩria kwĩ Yesu nake Yesu nĩ amoya amoria moimagarire mũgĩthiĩ kũ mũgĩthiĩ werũ-inĩ kuona kĩ nĩ mũndũ wehumbĩte nguo horo na koguo nĩ ambia kũnegotiate nĩ ambia kwaria nao arenda kũmatua na arenda kũmoya official John nĩ arĩkia wĩra wake korokoro-inĩ Yesu nĩ oerera wĩra wake ũcio nĩwe tũraigua ũrĩa ũroka thĩinĩ wa ũtũũro witũ ũcio nĩwe ũroka kũrehe thayũ ũcio nĩwe ũroka kũrehe gĩkeno akristo aratakwa thutha wa John gũkorwo akĩaria thutha wa John gũkorwo werũ-inĩ andũ amwe matiathikĩrĩirie mũgambo wake momirie ngoro ciao maikarire o ũguo magĩthiĩ kwĩrorera nguo iria ehumbĩte magĩthiĩ kwĩrorera irio iria arĩaga nĩ maita maigana tũũkaga kanitha-inĩ worio kĩrĩa waigua tũhunjĩirio bata kwanja nguo egwĩkĩrĩte hau rĩ ĩyo rĩ tũtirĩ twamĩona kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nguo ĩyo ti thaka mũhunjĩirio atĩa tũkenete atĩa na tume ĩmwe kwa ĩmwe ya kwamba hatirĩ kĩndũ wainũki na koguo tũgĩũka o ũrĩa John ahunjagia andũ aingĩ mathiaga kuona John mũthuri ũcio mwanake ũcio nĩ mũhĩnju ũcio ndarĩaga wega maũndũ macio mothe mũthenya wa ũmũthĩ tũthiĩte na mbere kwĩharĩria tume na kĩndũ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ tũthiĩ na kĩndũ na mũno makĩria kĩrĩa tũrenda gũkua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkeno ona kwĩna mathĩna maingĩ ona kwĩna moritũ maingĩ ona tũgereire nduma ona tũgereire maũndũ thĩinĩ wa ũtũũro witũ maũndũ maritũ ũguo twĩta mũciĩ ũmwe kĩrĩa tũrabatara nĩ kũhe andũ gĩkeno he mwana waku gĩkeno he mũthuri waku gĩkeno he mũtumia waku gĩkeno maita maingĩ na maingĩ no gũkorwo nĩwe ũrehaga thĩna thĩinĩ wa mũciĩ maita maingĩ na maingĩ no gũkorwo nĩwe wagagithia andũ aku gĩkeno
he muthuri umwe ndimwiraga uhoro wake wathinikite muno ni mutumia wake thiini wa mucii na riria muthenya umwe akirite muno akiuria uria gwika akiuga ona ni arenda ni anaigua kunywa dawa ya bia Ngai ni mwega akiuga no itanamba kunywa rekethie uguo thi o kanitha ria nguigua kihunjio nikuo nguingira na Ngai ni akimutongoriria agithi kanitha imwe na pastor uria wahunjagia akiuga akihunjia pio akihunjia akiuga na haria mwisho ni mwainũka mucii uthii ugeria woe thina waku na iguru Ngai ni egũgwĩkĩra maũndũ manene mwana muthuri uria ainũka ambirie kuoya mutumia wake na iguru muoya mutumia mutumia uria agikena ithe wa Njoroge na ndũrĩ wa njoya ũguo wa njoyaga o hĩndĩ ya twahikanagia ithe wa Njoroge wĩ mwega ithe wa Njoroge ndwĩkage ũguo hĩndĩ kĩmwĩra ti yakuoya ũguo nĩ ũndũ wa wega pastor atwĩra tũthi tuoe thĩna witũ na igũ nĩkĩo nguoete na igũrũ ũguo na ndũngĩigua thoni na koguo na njĩra ya mwanya no ure wagithagia gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ no korwo nĩwe mwana ũngĩthii korwo wathire thĩinĩ wa kanitha ĩyo ũngĩoire aciari aku na igũrũ kana aciari aku mangĩoire mwana wangĩakĩire kana mũngĩoe mwana na igũrũ kwa hivyo kĩrĩa kĩtwagithagia gĩkeno nĩkĩ kĩu gĩkwagithagia gĩkeno thĩinĩ wa ũtũũro waku canjamũka gĩa na gĩkeno tondũ nĩ Kristo ũraiga te maũndũ nĩ mekwagĩra he mũthuri waku gĩkeno he arĩa mũraikarania nao gĩkeno na kwa muthenya wa mũthĩ tũgũkũra family itũ twĩta gũkũ center nĩ gũthiĩ na mbere kũhunjia gĩkeno kũhe andũ acio angĩ gĩkeno kũmahe riri hĩndĩ ciothe ona korwo kwĩna maũndũ mathũku thĩinĩ wa mũciĩ muonie gĩkeno mwĩre na ndũneka wega no nĩ gũkwagĩra na ũguo nĩguo tũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria na koguo tũgĩtongoria mathomo maitũ mathaka ũguo marĩa tũrona makĩrehe kana makĩranĩra gĩkeno ona ithuĩ twĩ thĩinĩ mũthenya wa kiumia tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria ihinda rĩrĩ na tũingĩra ihinda rĩega rĩa Christmas Kristo ũrĩa ũrehaga gĩkeno nĩ atũcerere na njĩra ya mwanya na ithuĩ tũmũiyũkie tondũ atũraga ringaringaga gwitũ agĩũka kwaria na ithuĩ no na ithuĩ tũgakorwo tũhingĩte mĩrango ta Ayahudi arĩa meciria Yesu Kristo oka kũtharuria oka kũnina arĩa ehia no Kristo oka gũtuĩka mũrata wa arĩa ehia na nĩgetha thutha wa gũikarania nao amacenjie amagarũre ona ithuĩ gĩkeno kĩu tũkũheo tigitũ tũrĩ aiki nĩ gĩa gũthiĩ kũgayana thiĩ gayana na ũcio ũngĩ gayana na ũcio mũhinyĩrĩrĩku gayana na ũcio ũtarĩ na mwĩhoko gayana nake gĩkeno ũguo noguo gĩkeno gĩa Kristo agĩũka gĩgĩtuĩka gĩkinyanĩru agĩkorwo nĩ tũkũgayana gĩkeno kĩu na mũndũ ũrĩa ũngĩ na arĩa tũikaranagia nao na arĩa tũtũranagia nao thĩinĩ wa wĩra-inĩ twara gĩkeno wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga ũguo noguo Kristo arenda twara gĩkeno harĩa ũrutaga wĩra wĩ mwarimũ twara gĩkeno wabici yaku onia acio angĩ gĩkeno noguo nĩguo nĩ matũngiuga tũrĩ a Kristo agĩkorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere kũgarũra nĩ tũgũthiĩ na mbere gũcenjia ũtũũro witũ maũndũ macio twĩkaga ũndũ ũcio twĩkaga maũndũ macio mahiritũ macio matũritũhĩire acio morĩire thĩinĩ wa ũnyui-inĩ na acio angĩ morĩire thĩinĩ wa ikeno-inĩ tũcokerere Ngai ũrĩa ũratwĩtĩra gĩkeno na ũrĩa ũtũũro witũ athiĩ na mbere gũtwathiĩ na mbere gũikara nake acenjagia ũtũũro witũ tũmũkumie Yesu Kristo. Rekei rĩu tumbũre wĩtĩkia witũ. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũmwe ithe kĩhoti yothe mũmbi wa igũrũ na thĩ wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga na mwathani ũmwe Yesu Kristo mwana wa Ngai wa mũmwe na mũciare nĩ ithe kuma mĩndĩ na mĩndĩ Ngai kuma kwa Ngai ithuĩ andũ he Maria thingi na agĩtuĩka mũndũ nĩ ambirwo nĩ ũndũ witũ Poncio Pilato agĩathana agĩtandiũrwo ariũkire mũthĩ wa ithatũ mũigana wa maandĩko nĩ ambatire igũrũ aikaraga ũrĩo wa ithe na nĩ agacoka rĩngĩ na ũthamaki gũtuĩra arĩa nĩ muoyo na arĩa ũnene wake ndũgathira ona muoyo mũtheru mwathani mũheani ũtũũro auma kũrĩ ithe na mwana ũrĩa ũcanagĩrio
ũrĩa waririe na arathi na kanitha ĩmwe theru gatoleki na yarekio nĩ ngumbũro ũbatitho ũmwe ĩyo harĩa njetereirio andũ arĩa ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. Aruna aitũ, mũgambo wa Ngai nĩ wa gũtũmakũra tondũ nĩ ũtũmenyithagia wendi wake wa kwenda gũtũhonokia, no ningĩ mũgambo wake noguo ũgatũcirithia nĩ ũndũ wa ũtũũro witũ. Kwa ũguo rekei tũhoe Mwathani nĩguo atũteithie gwĩtĩkĩra na gũtũũra kũringana na mũgambo wake, tũkĩmwĩraga atĩrĩrĩ: we Mwathani tũhe ũkeni waku, we Mwathani tũhe ũkeni waku. Nĩ tũhoe atĩ tũtikae gũte wetereri wa kũhunjĩria na kũgarũra andũ a thĩ matuĩke a Kristiano ega. We Mwathani tũhe ũkeni waku. Nĩ tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. Ithe witũ mwega na mũtugi, we nĩ watũheire bũrũri mwega wa Kenya kũrĩa watũrire tũikarage kuo. Ithe witũ, nĩ tũĩ kwĩna mathĩna maingĩ me thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Ĩtikĩra mũrĩithi mwega kũgitĩra andũ aku arĩa maikaraga kuo. Mũrĩithi mwega, atongoria arĩa matũtongoragia, mahe wendi na ũmahe ũgĩ wa gũtongoria andũ arĩa mamathurire. Ithe witũ, tũninĩre ungumania nĩgetha tũhote kũraha wega waku Ngai. We Mwathani tũhe ũkeni waku. Kei tũhoere kanitha. Mwathani nĩ wega Ngai nĩ ũndũ nĩ ũtũtuĩte agatoleki Ngai na tũgakena Jehova wa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai witũ, tũrahoera kanitha wa thĩ yothe, ũmĩrathime, ũmĩhe thayũ, ona akristiano othe ũmahe thayũ. Mwathani tũhe ũkeni waku. Tũrathiĩ na mbere Mwathani gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa bamĩrĩ. Tũgakũhoya Mwathani ũrathime bamĩrĩ citũ ihinda rĩrĩ rĩa wetereri. Mwathani, ĩtĩkĩra bamĩrĩ ici igĩe na thayũ wa ngoro ona wa meciria. Twehererie maũndũ marĩa matũmaga twage thayũ thĩinĩ wa bamĩrĩ. Twehererie ndwari, twehererie gũthĩnĩka mũno, twehererie Mwathani ona ikuũ ihinda rĩrĩ rĩa Christmas, na nĩgetha bamĩrĩ citũ i-celebrate Christmas cina thayũ ciothe. We Mwathani tũhe ũtheri waku. Nĩ tũhoere arĩa mena mabataro matiganĩte, Ngai amahe hinya wa kwĩĩtĩkĩra, mũno makĩria arĩa maroraga arĩa mena mawathe, Ngai amahe rwendo, hinya na gĩkeno gĩa kũmatungata. We Mwathani tũhe ũkeni waku. Ihoya rĩa Jubilee. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, reke wĩtĩkio waku ũkinyĩre wega wa mwana wa Yesu Kristo na mwaki wa rwendo rwaku rũrĩa wakirie ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa Muoyo Mũtheru, twarahũre thĩinĩ witũ wĩhoka mũrathime na ũku wa ũthamaki waku. Reke tũgarũrwo nĩ hema ciaku, tũtuĩke aramaki a mbere na injili, nacio mbeũ cirĩ kumana thĩinĩ wa o mũndũ na thĩ yothe ũrĩ na Kei tũrie maitũ nyina wa Ngai athi na mbere na gũtũhoera harĩ mũrũwe. Ndakũgeithia Maria, wĩre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, we mũrathime na Yesu mũciaro wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũthenya nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehĩria rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ. We Mwathani, ũũki waku thĩinĩ wa thĩ ũkoragwo ũrĩ mũrũmu gatagatĩ-inĩ gaitũ, na tũkoragwo tũrĩ na mwĩhoko wa wetereri mũnene kũrĩ we. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ.
aria marahothana ithuĩ namba ĩ hau screen-inĩ mũndũ no atũmĩre namba ĩyo aria marahotha thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Aria marahotha na rĩngĩ no ũkorwo nduma na mbeca na thimũ no ũhothe na thimũ namba ĩyo ĩroneka hau thĩinĩ wa screen no ũtũmĩre namba ĩyo kũhotha gĩcunjĩ gĩaku kĩrĩa ũkire nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ.
ngai kä otio therathime matega manyu kä marathima thaime mä cianyu arathime hingo ciothe ona werå-inä å rä a må geragä ra tuä ke wa kå må he thayå na wetereri na må no makä ria mwä hoko kä må rathime marä a marä a må rutaga o må thenya na arä a matarä atuä ke wa kå mahe tå rathime na å gima mwega wa mwä rä arathime matega maitå na matherie na mä ciä itå ngai ithe mwana na muoyo må theru. Hoyai andå aitå nä getha igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai ithe kĩhoti othe we mwathani nĩ twakoya tũkũrutagĩre hĩndĩ ciothe itega rĩa gũkũgoca itega rĩrĩ rĩhingithie umithio wa igongona rĩrĩ itheru na rĩtũrehere kũna ũhonokio waku twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ ambatia nĩ ngoro cianyu nĩtũcokie ngatho kũrĩ mwathani Ngai witũ ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia tũkũgathaga hingo ciothe na kũndũ guothe we mwathani ithe mũtheru Ngai kĩhoti othe na wa mĩndĩ nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ ũrĩa rĩũka-inĩ rĩa mbere enyihĩtie na kuoya mwĩrĩ wahingirie itua rĩa tene agĩtũhingũrĩra njĩra ya ũhonokio wa mĩndĩ nĩguo rĩrĩa agoka rĩngĩ na ũkumio na ũkaru wake tũhingĩrio mawĩrĩri marĩa twetagĩrĩra twĩhũgĩte na kwa ũguo twĩ hamwe na araika anene araika aikarĩrĩte na araika athani hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku tũtegũtigithĩria tũkiugaga
Titherũ ũrĩ mũtheru we Mwathani, na kĩrĩa gĩothe kĩũmbe nĩwe nĩ ũkumagĩa na kĩhooto tondũ thĩinĩ wa mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo na nyana ũteithio wa muoyo mũtheru nĩ ũtũũragia na ũkagĩrithia indo ciothe na ndũtigagwĩta kĩrĩndĩ kĩomane harĩ we, nĩguo kuuma irathĩro kinya ithũĩro rĩĩtwa rĩaku rĩtagaĩrwo igongona itheru. Na kwa ũguo nĩ twagũthaitha Mwathani na wenyihia nĩguo matega maya tũrakũrĩa magĩrithio ũgĩtĩkĩre kũmagĩrithia na njĩra ya muoyo mũtheru wa Roho ũcio, nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo ũrĩa ũtwathĩte tũrutage magongona maya. Amwe mwene ũtukũ ũrĩa akunyanagĩrwo nĩ oire mũgate, agĩgũcokeria ngatho, agĩkũgoca, akĩwenyũranga, akĩũnengera arũmĩrĩri yake na akiuga, oyani na mũrĩe inyuĩ othe, amwe nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. Oguo marĩkia kũrĩa nĩoire na gĩkombe acokia ngatho rĩngĩ, agĩkĩnengera arũmĩrĩri yake na akiuga, oyani na mũmenyue inyuĩ othe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ, ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩoherera ya mawĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Hitho nene ya wĩtĩkia witũ. Kwa ũguo tũkĩririkana ikuũ na iruka rĩake Mwathani tũgũtegera mwatĩ wa ũtũũro na gĩkombe kĩa ũhonokio, twĩkwatha tondũ nĩ twĩtĩkĩrie tũikare harĩ we ona rĩrĩa tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatage, na nĩ tũgũthaitha na wĩnyihia atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya Kristo tũcokanĩrĩrio nĩ muoyo mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani, ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe na ũmĩrũmie thĩinĩ wa rwendano, o hamwe na ndungata yaku baba witũ mũtheru Rio wa 14, mũthikabu witũ mũnene Philip Anyoro, mũteithĩrĩria wake Daudi Kamau, athikabu na abatĩrĩ a thĩ othe, ona ningĩ ya Kristiano aya thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno itũ aratũgomanĩte gũkũngũĩra mũthenya wa bamĩrĩ, ũthiĩ na mbere gũtũikaria na thayũ waku na gĩkeno na wetereri. Ona ningĩ ririkana ariũ na arĩ a ithe itũ arĩa makomire mehokete kũriũka, o hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua, o mamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Tũigũra ithuĩ othe tha nĩ tũgũthaitha, na nĩguo twagĩrĩirwo nĩ ũtũũro ũtathiraga, hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai Thingi Maria, ona arekio na atheru othe arĩa magũkenirie marĩ gũkũ thĩ, na nĩguo tũgũkumina tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai thĩ kĩoti othe,
nĩ ũkumagio na ũkũmio wothe mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Amina, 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 amina. Rĩu ta ũrĩa tuonetio nĩ Mwathani tũkwĩyũmĩrĩria kũhoya. Baba witũ ũrĩ igũrũ, ũnene waku ũke, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ ta igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuere mahĩtia maitũ. Tuhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe, wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, na nĩguo twahotithio nĩ ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia na tũtegwĩtigĩra ũũ kana kĩ, twetũrĩa twokĩte na gĩkeno ũcakwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Mwathani Yesu Kristo, we werire arekio aku nĩngũmũtigia thayũ, nĩngũmũhe thayũ wakwa. Ndũkarore mahĩtia maitũ no ũrore wĩtĩkia wa kanitha yaku, na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũrĩikara na inyuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Twĩhokanĩre thayũ wa Kristo. Onei gatũrũme ka Ngai, onei Kristo ũrĩa ũthecagia mahĩtia ma thĩ. Ũyũ nĩ ũratwĩra twĩyũmĩrĩrie nĩegũka na gũkena nĩ arĩa othe metĩirwo na marĩaga irio ici cia Mwathani. We Mwathani, we ũtonye gwakwa mwĩrĩ wa Kristo ũnjigare wakinya ũtũ-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.
mwathani gatho arĩa marĩ na guoya ngoro merei atĩrĩ mwĩyũmĩrĩrie mũtige gwĩtigĩra onei Ngai witũ nĩwe ũgũka gũtũhonokia. Isaia 35 nĩtũhoe. We Mwathani nĩtwakuoya ũtũiguĩre tha na ũtwehererie mawĩhia maitũ na ũteithio wa wega waku ũcio ũtũhete ũtũharĩrie gũkũngũĩra thigũkũ ĩrĩa ĩgũka. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Nĩ thengio mũno batha. Kwĩna mũndũ ũranjũria kana kuma na batha ĩrĩ tondũ araigua atĩ wathoma wega ũndũ mũndũ gũconcentrataga tondũ harĩa harabatara mũgambo wa Jesũ ũraria take biũ. Ũcio nĩ Kimu wa Ndawa kũrĩa Marigiti aranjĩra atĩ ngwĩre nĩ wega mũno mahunjio mega biũ na Kimu wa Ndawa akanjĩra atĩ ndikana nĩ matunda arenda tũgathĩrĩrie kana nĩkĩ aranjĩra atĩ ena Christmas special ndaratwĩra nĩ itunda rĩrĩkũ egũkorwo akĩendia hĩndĩ ĩno ya Christmas. Hamwe nangĩ nĩ kũrĩ na mwanake kana mũthuri wĩtagwo Suja Karanja aranjĩra Etirisi West kũrĩa nĩ Rironi Limuru akanjĩra ndĩmũgeithie inyuothe na kauga nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa aciari arĩa merutĩire gũkorwo makĩinĩra Ngai. Harĩ na andũ maiguaga kagondu kagwetwo makona nyama tondũ arĩa maratwĩrorera me kũrĩa Manguo Butchery Limuru maiguaga handũ hothe kagondu kagwetwo mageciria ũhoro wa nyama na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra arĩa customer anyu othe Inoro. Ndĩramenyithio nĩho hegũikarĩte andũ kĩhĩri magĩtwarana na igongona rĩrĩ rĩa mitha. Thengio mũno ene Butchery ya Manguo kũrĩa Limuru. Message ĩngĩ yũkĩte haha nĩ ya kuma kũrĩa street-inĩ cia Nairobi. Ndĩrarĩ kũu na hawkers arĩa mendagia iratũ matongoretio nĩ mũthondu wa Karanja. Maranjĩra Gĩkunga nĩ wĩkaga wega mũno nĩ igongona rĩa mitha nĩ gũkorwo aingĩ aitũ arĩa tũtaumaga tene nĩ ũndũ wa biacara makauga makoragwo magĩtwarana na igongona rĩrĩ mũthenya wa Kiumia na akanjĩra ndĩmũgeithĩrie mũtumia wake wa Njirũ na mam wa Mũthanjĩ me kũrĩa Juja Farm. Charles twĩ hamwe mahoya-inĩ na pole kũrĩ famĩlĩ ya Esther Waithĩra nyina wa Cucu kũrĩa Kĩbathithi. Ũcio etagwo Mũkũrinũ wa Mbombo kũrĩa Kaga akauga ndĩmendekithĩrie kũgĩo nĩ hinya hĩndĩ ĩno matigĩtwo nĩ ũmwe wao. Kimu wa Ndawa nĩ ndĩrakuona ti gũtinda ũkĩandĩka message nyingĩ. Haha hena Mbote wa Mũbĩa kuma Kanunga akanjĩra ngeithie akwaya othe na nĩ mũcanjamũra hĩndĩ ya igongona rĩa mitha na nyĩmbo cianyu iria mwakorwo mũkĩina mwĩrutĩire kuma ngoro. Reco Kĩbũĩ akanjĩra nake ngeithie Grace Kĩbũĩ kũrĩa kĩa Ng'ondu Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ. Kagenyi wa marĩ akanjĩra atĩ mũthenya wa Kiumia nĩwe ũkagwatia mũcumaa wa kana. Ndiyo nĩkĩ kĩratũmende kũgwatia mũcumaa wa kana na tũgwatĩtie tatũ na ndarakoretwo akĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. No ngwĩciria hakĩrĩ na gĩtũmi no korwo Kagenyi wa marĩ twĩ mitha kũu kwanyu no korwo nĩkĩo renda gũkakorwo ũkĩgwatia mũcumaa wa kana. Monica Mamsuwini nĩ wa gũkũ no ndanoka mitha gũkũ na nĩ arona andũ aingĩ mũno akanjĩra ngeithie Josephat Ndung'u wa Njaũ nĩ kazini yake aranjĩra nĩ aramuona hau ha CMA. Teacher Christopher Kife akanjĩra ndĩmũgeithio nake nĩ aramuona na ngeithie mwaki wa St Polycarp atĩ kũu nĩkuo famĩlĩ yao ĩkoragwo ĩgĩtungata hamwe na Paul Kũng'ũ Kĩarie nĩwe kwaya master akanjĩra ndĩmũgeithie mũno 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 makĩria. Emily Karuga nake akanjĩra ngeithie Joyce Njoroge. Susan Kĩirũ me kũrĩa Rirũta na Susan Gakobo onake kũrĩa Kĩrĩita. Thengio Emily nĩ gũtambũra ona ndirĩ ndĩrona mũndũ ũngĩ ũratambũra atĩ niĩ na batha no niĩ tũhanainie marangi ma mũthenya wa ũmũthĩ. Muororo wa Njambi nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana na mitha kuma harĩa twanjĩrĩirie nginya harĩa twarĩkĩria na arĩa angĩ aingĩ mũno twakorwo tũkĩnyitanĩra mũtambo-inĩ hene megũtwaranaga na ithuĩ makĩria ma andũ 800 arĩa megũtwĩroragĩra thĩinĩ wa mũtambo wa YouTube. Na thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ hĩndĩ ciothe na gũkoragwo mũgĩtũmĩrĩria na gũtũhe maũndũ matiganĩte. Mam, batha atwĩra atĩrĩrĩ
ati angikorwo wena thina uraigua wena guo wambatie matu-ini oyo guo wambatie korwo ni weri ungiambatia ki nie korwo ni nie ingiambatia mathina maria ringi koragwo namo ringi ngaga thayu riu ndirambatia mathina macio nigetha ndikorerwo na thayu ihinda riri tukororete hindi ya thigukuu na tutigitio kiumia kimwe kana igiri tukongoire thigukuu no na ukwenda ona akiambatie mathina make nie ne kwenda muthuri wakwa ambatie mathuri make mathina make niwe Peter Diso na ciana ciakwa ciothe Patrick, Robert, Judy na Edwin na Ivana Faith na no ngwenda o andu mwambatirie family ya mutigaire nyina wa Irene ndirenda kwambatiria Irene, Charles na Michael na atumia ona ciana cia acio othe mambatie mathina mao korwo niwe fatha arugame haria kwire ambatia mathina maku ri ungiambatia ungioya na iguru uguo iguru ndingioya mutumia wakwa tondu ni ndimwendete ingithie njoe njire mutumia wakwa na ciana ciakwa mutumia wakwa etagwo Esther Joki ciana ciakwa Alvin, Derek na Melissa ona hamwe na maitu etagwo Miri wa Njiro na maitu ngi witagwo Athumbi na muthe etagwo Peter Karanja ona njoke thie kanitha-ini witu wa Holy Spirit o hamwe na parish itu thie ngore moderator witu niwe Mr. Raban ona ndimere tunyitanire mathina macio turorerie na iguru kwi Ngai na ni Ngai ni egucoka atuigue akire wega muno turathi na mbere tugikongoyagira thiguko muthe unjirire nduri no ndungiuga ona okorwo ni kwendekithiria mwana omwe waku thiguko njega kugeithia mutumia wakwa kanitha-ini ngeithie ciana ciakwa ciothe na ciama iria ngoragwo ngitongoria ndimere mehoke Ngai hindi ciothe mathina-ini mao mami kabe umwe wairwo na iguru ucio ni arega njira ndakwenda kugeithania we ni ndiramenya wi haha uguo no uge atiriri nia ukwenda mendekithirio thiguku njega tumukumia Yesu Kristo ingenda kwandithiria ciana ciakwa thiguku njega iria ndigeirio ni mwathani icingi mwathani ni akuire na ndiri undu njigua wina thina tondu yo niyo njira na ningenaga muno ni inoro tondu ciana ciakwa ciakwiriire bururi wa kura South Africa na inoro ni rio ria marehire na njugaga Ngai ateithie SK Macharia ature muoyo na athie na mbere na gwikaga wega ngumwendithiria thiguku njega hamwe na family yake na no ndirendithiria kiama gia SOA wega tondu tunyitanagira nakio wega na Ngai ngamuhoya tuteithie na thiguku ino tuthie na mbere na kwirutira thengio muno ni kuri nangi mararigwo mathina mangiambatia mariko ni mathina gukorwo mambatirite na mari maingi muno kurumirira hihi maundu maria mahanikite thiini wa mucii wao ni gugwetete family ya Francis Inagi kuria wona twarikiriria turathii niguo tuhote kuruta mwiri wake bururi wa India oke athikwo guku bururi-ini ni muthuri urari mutongoria wa CMA ni urari vice moderator wa parish ya kuria Kikuyu na koguo arata aria othe moe Francis Inagi oro undu umwe na andu a family na kanitha ciothe akoretwo atungatite wana mwitaga okaharambe umuthi tunyitanire gwake mucii kuria Gitaru niguo tukorwo tukihota gucokaniriria mbeca iria ikuhota kurutithia kana ngarama ya kuhota kurutithia mwiri kuma India guka guku bururi-ini na akorwo akihurukio mathiko ni muthenya wa gatano gaka gokite gwake kuria Niruku mwalimu no ino ithu turahota gukuhaniriria tugoti na no etituoneki tugoti ta tutu uguo witagwo atia na wikura ihai we ona ngane we ungiambatia mathina mothe na ihenya njitagwo Joseph Gitawa Bugwa ndi mushirika wa kanitha wa Holy Spirit Meguta kuma iciariro na mathina maria ingituika no nyambatie ni maingi wa mbere no nyambatie na iguru murimo wa cancer uria uthumburite bururi witu ugathumbura matura maingi na family nyingi ikaga thayo ucio korwo no heo hinya ingiwe na iguru ta Mount Kenya ndi uringithie thi umeicia tu nyingi muno thina ucio ngiambatia na iguru ri ni kunyihirwo ni mbeca tinie ndi nyike no ni kwaria ma andu aingi ni makorwo manyihirwo ni mbeca makaga joy iyo twahunjirio
nĩ padri koguo no njoe mbeca na iguru ona cio ndĩcitengemanie cihurunjũkaithie mĩhuko ya andũ aingĩ mũno tondũ nĩ itũnyariraga mũno wa mũico no njoe caitani na iguru caitani nĩ kĩũmbe kĩmwe gĩtũthĩnagia mũno ngoro-inĩ citũ na nĩkĩo nĩgetha tũgĩe na thayũ na tũgĩe na joy o kũringana na ũguo twagwatia mũcumaa nĩ atũmaga ngoro citũ inyihĩrwo nĩ thayũ inyihĩrwo nĩ gĩkeno tũkaga gĩkeno mĩciĩ tũkaga gĩkeno kanitha-inĩ koguo caitani kono tũmũmunye niĩ ta ningĩ muoya ndĩmwambatie Everest rĩu tiga Mount Kenya ndĩmũtengemanio nake etĩkie gĩtaũ gĩtaũ nĩ thengio mũno Mr. Gĩtaũ caitani nĩ kĩmunya na koguo angĩmunyũka nĩ kaba amunyĩtwo nĩguo ehere nĩ ndĩramenya kanitha ũyũ mũthĩ nĩ mũrĩ na igongona rĩega rĩa gũkorwo mũgĩcokia ngatho mũrĩ ta family na kũrĩ na ciana nyingĩ mũno arĩa maranjĩra kana arĩa mandĩkĩte atĩ nĩ ndona my mother church nĩ ndona aunti yakwa nĩ ndona social nĩ ndona guka arĩa othe mũkwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nĩguo tũkorwo tũgĩcokia ngatho hamwe na family citũ mũthenya wa ũmũthĩ na koguo anyu othe hamwe na aciari arĩa megũkũ na arĩa anyu megũkũ tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe ithuothe mũthĩ ũyũ wa gũkorwo tũgĩcokia ngatho ndũgĩtũcokerie ngatho na ũkĩmere nĩma ũmũthĩ nĩ mũrakorwo mũgĩcokia ngatho na mũkĩambatia mathĩna manyu na igũrũ. Thank you. Tucoketie ngatho mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ ta andũ a Holy Spirit Mĩgũta kanitha wa Catholic tugacokia ngatho kũrĩ Father witũ na arĩa matongoragia thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa kũbanga maũndũ ma mothe na tũkagĩa na ũgacĩru wa mũthenya wa ũmũthĩ na mũno makĩria tũkera Ngai witũ atũhotithie nĩ ũndũ wa maũndũ ma mothe tũkaririkana family ya mbere ya Jeho arĩa maracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao thĩinĩ wa mwaka wa St. Jude na tũkamumagaria mũthenya wa Wednesday tũkamerera mahinda mega na tũgacokia ngatho kũrĩ Ngai magĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio Even SK Macharia na family yake arathimwo na citizen staff othe Catherine na staff yake yothe mũrathimwo nĩ ũndũ wa gũtũhera igongona rĩrĩ thĩinĩ wa kanitha wa Holy Spirit Mĩgũta. Thank you very much. Thank you muno na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ nĩ ndĩrona Shell Mithi mena mũmbi kũrĩa maranjĩra gĩkunga rĩkangie nĩguo tũthiĩ kĩgongona-inĩ gĩa PCA kũrĩa Kayole na niĩ tondũ ndikwenda kũiya mathaa ma kanitha ũcio ũngĩ tondũ ithuĩ nĩ twegũmũra wega na nĩ twakũngũĩra igongona rĩa mitha tũtegũcererwo Ngai amũrathime inyuothe amũihũrĩrĩrie mĩhuko yanyu na nĩ ngũhoya mwarimũ Gĩtaũ akĩgũithania mbeca ciũke na nyingĩ mwena ũrĩa tũrĩ nĩguo cihũre mĩhuko itũ oro ũndũ ũmwe na arĩa othe makorwo magĩtwarana na ithuĩ igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mitha thengio mũno we ũkirĩte ũtanandĩka message no nĩ warathimwo nĩ igongona rĩrĩ na hamwe na arĩa othe twanyitanĩra atumia a CWA athuri a CMA kwaya YCS oro ũndũ ũmwe na PMC inyuothe Ngai amũrathime na mũtũre mũtungatĩte Ngai nĩ gũkorwo gũtungata Ngai ona inyuĩ no agagũtungata mũthenya ũmwe handũ-inĩ harĩa othe manyitĩrĩra mĩtambo ĩno Kabiru thengio nĩ gũkorwo wĩ cameraman mwega mũno Dinda thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo no korwo ndũranyita Gĩkũyũ nĩ ũramenya igongona-inĩ rĩa mitha na ũgatwarana na ithuĩ wega thank you mũno Njoroge nĩ gũtigĩrĩra nĩ twakinya gũkũ na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũcokia oro wega na bundi acio angĩ othe a mĩtambo Mũmbi na Kevo Ngai amũrathime na muongerere na muhe thigũkũ njega na mũtikahũte hĩndĩ ya thigũkũ nĩ tũkuma gũkũ na marigũ nĩ ndĩrona ingĩ mũno makĩnyandĩkĩra wakinya angaha rũgama nĩ ngũtua irigũ ige hau oe hau thengio mũno nĩ ũndũ wa ũtana wanyu andũ a Mĩgũta na nginyagia hĩndĩ ĩngĩ Father enda tũgacoka gũkũ niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ no gũcokia mĩtambo kũrĩ Father nĩguo tũhe kĩrathimo kĩa mũico na wona arĩkia gũtũhe kĩrathimo kĩa mũico tume haha tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Nairobi Kayole kũrĩa tũkũnyitanĩra na etĩkia a kanitha wa kũu na tũigue kĩgongona kĩao ũrĩa gĩkwaria kiumia kĩa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngai nĩ mwega na niĩ njũĩ mweke ũyũ ndĩkĩmũcokerie ngatho mũno eroreri aitũ na Kristo othe a Holy Spirit Mĩgũta parish twendete arĩa othe makorwo na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa mitha na ningĩ mweke ũyũ ngĩgeithie maitũ itũ Njoki thĩinĩ kũrĩa itũra kana Kĩanguno parish kũrĩa station ya Mũgumo-inĩ ona baba witũ mũnini James Gĩcũrũ me kũrĩa itũra rĩu na arĩa tũciaranĩirwo nao Ngai twathi na mbere kũmenda na mũno makĩria ngĩmendithĩria ihinda rĩega na arĩa othe matũthikĩrĩria ndĩramwĩhokera na ndĩramendithĩria thigũkũ njega tũrũgame tũrĩkie igongona.
mwathani aroikara na inyuĩ. Ngai kĩhoti othe atũrathime, Ithe na Mwana na muoyo mũtheru. Rekei rĩu tũthiĩ na thayũ, kũmwenda na kũmũtungatĩra Ngai igongona ritũ rĩa mitha nĩ rĩathira. Ndiramwendithĩria mũthenya mwega wa gĩkeno na wiki njega ihũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Kũrũagĩra nĩ Ngai. Season. Journey through time to Egypt, where history whispers the pyramids and sunset glows over the Nile. Because some places remind us how small we are, yet how deeply we can feel. From just $1,870 per person sharing, enjoy 4 nights of discovery, Cairo's charm, ancient wonders, and timeless hospitality. Travel through history. Return with memories that never fade. View travel. Moments that matter. Memories that last. Waedu ndi handu mugunda-ini muirige ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction barabara-ini nene ya Keno Marua Highway reke njuke we